ya Kenya othe haria mari thiini wa bũrũri wa Kenya na nja wa bũrũri wa Kenya aikari a gĩcigo kĩa Mount Kenya to be precise county ya Murang'a gĩcigo kĩa Mbuke kĩa Mathiga wodi ya Gĩtugĩ Kamacharia na Kĩru na ndĩmere karibu sana harĩ ũthathuri wa ũmũthĩ wa kĩwatho na wa gĩũteti. Okay, thengiũ na karibu sana. Na tũngĩambia na ndeto iria cikĩrĩhio running mate deadline nĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya ũmũthĩ ũgũthiĩ na thaa cia ũtukũ. Koguo na mũndũ angĩtwara running mate wake thaa 5 na dakika 59 ni sawa. Ariyo sawa. Okay. Koguo ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mũthia. Kenya Kwanza ngona nĩ matacũkĩtie ikinya rĩao rĩa mbere rĩa na ihenya rĩa kwĩbanga nĩ mamũrĩte Rigathĩ wa Gachagua. No ngaigua maũndũ mararĩ maingĩ kũu kũrarĩ na thandĩ. MPs arĩa aingĩ nĩ arĩa marendaga Kithure Kindiki no ona mamũcagũrĩte marĩa aingĩ uge wao ũrateanĩrio Rigathĩ nĩ aragĩcagũrirwo. Nĩ twambĩrĩrie na hau consequence kana kwamũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua. Na nĩ ũraigua MPs arĩa aingĩ nĩ ta marenda Kithure Kindiki. Kaũndũ gaka nĩ onakaga kũrehe thigithigi mũngano-inĩ wa Kenya Kwanza tuge kemani kĩa UDA. Wa mbere kĩhũthĩre ndagĩka ĩmwe gũtarĩria ũrĩa tũrekorire mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ mũthenya wa bata mũno. Nĩ ũkũririkana kwĩ mweri 20 January IBC nĩ magazetire under gazettement number 14 atĩ kwĩ mwaka wa 2022 nĩ tũgakorwo na gĩthurano kĩnene mweri 9 wa kanana magĩtigia nĩ makĩgazeti magicoka makĩgazeti kĩrĩa twĩtaga legal timeline kana maũndũ marĩa before tũkinye hĩndĩ ĩyo twagĩrĩirwo gũkorwo twĩkĩte marĩa mothe marongoragĩria gĩgatiba mawatho marĩa magavanaga gĩthurano kĩa Kenya na nginya mawatho marĩa magavanaga siasa cia Kenya amended 2021. Na timeline ĩmwe nĩ atĩ agĩkorwo nĩ ũrarũgama gĩtĩ ona rĩu tiga kinya kĩa president na aya angĩkorwo na kahinda fulani tondũ kũrũkĩra nomination ciekirwo gatagatĩ ka mweri 9 na 22. O presidential candidate nĩ mahetwo nginya mweri 28 wa kana makorwo matwarĩte running mate wao. Na nĩ kwagĩrĩire na thĩna ciama cigĩikia mũhwa na magĩikara thĩ na magĩiguana na makĩrwo mũthĩ nĩrĩo deadline. Koguo mũthĩ ũguo uga by 11:59 mũndũ ũgĩkwa twarĩte mũndũ warũgama running mate wake. Wagatatũ no mũka tũmenye issue nĩ agũcagũra running mate harĩ kambĩ ciothe igĩrĩ. It's a very delicate issue. Tondũ mũrĩa ũracagũra tũramwĩta na gĩsiasa a presumptive president atĩ mũndũ ũyũ ena kanya ga gũgatuĩka president one by two ways. Angĩkorwo hihi mũtongoria wa bũrũri kana ũrĩa gũkorwo wĩ mũtongoria wa bũrũri agũthurĩrwo no ahurũke mũndũ ũcio no atuĩke president. Wa kerĩ mũndũ ũcio ena kĩrĩa tuga political opportunity gwĩthugunda arĩ president between either 2027 kana 2032. Nĩ ũkuona Ruto nĩ arahũthĩrire mĩaka 10 ona atakũruta wĩra hiya akĩgeria gũthugunda ithugunda rĩake rĩa gũtuĩka president. Koguo mũndũ ũracagũra no mũhaka akorwo nĩ mũndũ ũgũkorwo ena loyalty na gũkinyanĩria. Gĩũka harĩ kĩũria gĩaku nĩ atĩ tuonire Kenya Kwanza nĩ ĩracagũrire Rigathĩ wa Gachagua na arĩa acagũrwo Saturday nĩ kũrikana ndĩkia mohoro na mũndũ wothe agĩetera mathaa 17 na kĩrĩa kĩathiaga na mbere kũrĩ guo Karen kĩa tuga regional politic negotiation atĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya tondũ already kwela candidate erĩ mũndũ gwĩtwo Rigathĩ na Kindiki. Acio nĩo finally nĩo matuĩkĩte narrow down kũrĩa cierĩ nĩo monekaga rĩu bara ĩrĩ hau. Na mũno bara ĩgĩthiĩ na mbere tondũ rĩu yatuĩkire rĩu bara ya kĩndũ tũgwĩta East vs West. East thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ atĩ East ĩkoragwo eri county ithatũ Embu, Meru na Tharaka Nithi. West ni ya Murang'a, Nyandarua, Kiambu na Nyeri. Second gĩoka maũndũ maingĩ mũno nginya mambunge gũtuĩka mavotwo na nĩ twakĩonire ũrĩa tũraki reliable resources atĩ mũndũ ũgwĩtwo Kindiki Gĩthure nĩ akoretwo ahota harĩ maikia mothe makura maikirio. Second ya mũico nĩ atĩ no mwaka ũmenye atĩ gũcagũrwo kwa Rigathĩ kwĩna consequences mene mũno tondũ ndahotirwo gũcagũrwo rĩa yangĩ tondũ no mwaka ũgerie kũ reconcile gatagatĩ arĩa matamũcagũrire thĩinĩ wa UDA. Na ũmenye UDA Gĩkũyũ nĩ maita merĩ, he Gĩkũyũ kĩrĩa kĩa UDA, he Gĩkũyũ kĩrĩa gĩũkĩte thĩinĩ wa Kenya Kwanza gĩtarĩ thĩinĩ wa UDA kĩrĩa nĩ ya Moses Kuria, William Kabogo, JB Muturi na Mwangi Kĩũnjũrĩ. Acio merigia acio macagũra mũndũ mendaga hi mũndũ gwĩtwo Kindiki Gĩthure. Arĩa me UDA he arĩa bado mendaga Kindiki Gĩthure majority
tondũ hihi makĩolaga wathani wa mũndũ ũgwĩtwo Rigathi nĩ ũgĩkora maũndũ maingĩ mũno na ticket nĩ gũkorwo ĩrĩ challenge ticket nene mũno na nĩ ũronire ira mwena wa Azimio makĩendia kĩndũ tũreta political narrative in terms of profiling na kwambia ku profile alliance ĩyo na kĩrĩa hiĩ rũgamĩtie na twarĩkia ciaca cia kuoya running mate Raila oyo mũthĩ tũkwambia rĩu rũya kĩndũ twĩta characterization ya running mate acio we oroire ũyũ orokorwo nĩ kuma Mount Kenya na niĩ ndĩroire ũyũ history experience integrity na character icio cikwambĩrĩria nĩguo rĩu tuhote gũ profile kana twambie gũ form narrative iria cigũtũtwara nginya mweri 9 wa kanana. Nĩ tũgũtithia oro hanini nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na ndeto ĩyo. Ndĩrenda gũkũhe ũhoro wa kambuni ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ĩtagwo Optiven. Optiven nĩ maragwĩtĩra Great Oasis Gardens kũrĩ mwena wa Nanyuki. No wĩgwatĩre buroti valĩrĩra wega na thogora mwega wa 349. The Great Oasis Garden Nanyuki nĩ barabara-inĩ ya Nanyuki gũthiĩ Rumuruti ndagĩka nyinyi kuma nyũmba ĩtagwo Cedar Mall nĩa ĩno mĩgũnda ĩng'ethanĩire na Mount Kenya Wildlife Estate. Na gũkũ no ũgũre ĩka 5, 3, 2, ĩka 1, nuthu ona quarter. Nĩ ngũka na ndeto makĩria namba ya thimũ ya Optiven 0790 300. Nĩ tũcoke kũrĩ tiketi ĩno ya Rigathi na Ruto. Nĩ roneke excite Mount Kenya. Wa mbere no mũhaka tũrore hihi kana weaknesses na cia strength cia gwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Gachagua. Hii strength ĩrĩa nene William Ruto aramuoire tugaga siasa nĩ maũndũ matatũ na ndalagweta numbers, resources na strategy. Wa kerĩ hihi nĩ arakĩonire Rigathi akĩna numbers tugaga gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ kĩrĩ numbers mũno tugaga hĩndĩ yothe ũrarun against a Mount Kenya candidate ũcio ambagia na 30% advantage purely tondũ wa namba citũ tũkĩgĩra 5.3 million metha igũrũ. Ruto hihi akũigĩrĩra county 4 kura 2.4 million iria arĩ assured harĩ Rift Valley. Koguo kĩra na candidate ya Mount Kenya ũrambia na 5.6 or 5.3 million. Wa kerĩ nĩ atĩ for the last 30 years ile hinda rĩa mbere Mount Kenya tarĩ na a major presidential candidate. Koguo nĩkĩo ũrona ĩgĩthararwo ũguo kolo kwa yaraulira arola hiyo yo ena numbers. Wa kerĩ nĩ atĩ hihi resources nĩ ũkuona hihi mũndũ gwĩtwo Gachagua nĩ akĩragwo tũindo ndakĩagĩte na nĩ ũrakĩonire nginya kũhũthĩra tũindo kũu tũ siasa tugaga gũ sustain siasa kũrĩ goro. Nĩ ahotire nginya kũ mobilize andũ mũthenya wa Saturday as a way of doing what we call political negotiation, bargaining and Rigathi no Ruto gũtirĩ mũndũ ũngiuga ũguo atahetwo kĩndũ. Koguo hihi resources agakĩonekelayo. Koguo acio nĩ kanyamũ marĩte. Acio nĩ kanyamũ marĩte twarie gũtirĩ mũndũ ndana cross siasa. Koguo nĩ gũtirĩ mũndũ umaga gwake tũtirĩ tũrakinya ũteti wa kwenda mũndũ ngoro-inĩ. Koguo gũtirĩ mũndũ umaga gwake atakũmenya ũrĩa arathiĩ kuga narrative. Gũtirĩ mũndũ ũthiaga gwĩ printera t-shirt. Gũ print t-shirt nĩ kĩndũ 350. Koguo gũtirĩ mũkenya gũthiĩ gwĩ printera t-shirt kana ngobia nĩguo eke maũndũ macio. Second no koile arakĩonire nĩ mũndũ ũkĩhota kũ mobilize vote hihi na gũ campaign na nĩ akĩrĩ charisma. Rigathi hihi akĩaria nĩoneka nĩ arĩ charisma mũno. Charisma nĩ ũrĩa ũkũhota gũkenia andũ. No mũhaka tũmenye weaknesses cia mũndũ ũgwĩtwo Rigathi. Harĩ consideration ya Ruto kũgeria kũrora mũnini wake he factor ĩmwe araroraga ĩtagwo the Ruto factor. Ruto ndarendaga Ruto ũngĩ thĩinĩ wa presidential yake. Koguo nĩ arerorete akeroria hihi arakoretwo mĩaka 10 na mũno mĩaka ĩno ĩrathire kana mĩaka 5 na kĩndũ kĩmwe ararũmĩrĩire nĩ atĩ angĩgatuĩka president angĩenda gũgakona Ruto ũngĩ no mũhaka Kenya rĩu mamenye Ruto Rigathi nĩ Ruto wa hĩndĩ ĩno in terms of power ambition. Na power ambition tũramĩrora nginya no rĩ arahotire gũ-push gĩtĩ gĩkĩ kĩa gũtuĩka mũnini wa Ruto. Aratindĩkire aragĩ-force mũno na nĩ wega tuge atĩ we na Kalonzo makoretwo mena mũrimũ ũmwe ũko kambĩria mararongoreria mena kĩndũ marorete mũrimũ ũretwo self entitlement. Kuga atĩ rĩrĩ ndĩrenda gũtuĩka ona Kalonzo ndahithaga Rigathi ndarahithaga. Koguo weakness ĩmwe
agũkorwo nayo ĩyo ya Ruto na hihi gũkorwo arĩ Ruto akĩoneka thĩinĩ wa Mount Kenya hihi nĩkĩo nginya andũ aingĩ a Mount Kenya ambunge mataramwendaga na hihi gũkorwo ĩrĩ factor nene mũno nĩ kĩndũ Ruto akwenda asolve. So na njĩra nguhĩ we ũrona ũrĩa Ruto akoretwo ahana harĩ President Uhuru Kenyatta acagũra mũndũ ũkũmũtuĩkĩra o ũguo one Ruto ndarendaga mũndũ ũngĩthugunda kolo egĩtĩ between thaici na 2027 gũtuĩka kingpin wa Mount Kenya. A new kingpin thĩinĩ wa Mount Kenya harĩ the Ruto president is a big threat harĩ Ruto in 2027. Okay. To mũndũ ũcio no uge erũgamie. Koguo Ruto nĩ arendaga mũndũ ũtarĩ one arahamba no presidential ambition kana ambition cia gũtuĩka kingpin. Nĩguo athiĩ na mbere gũ-control tu Rift Valley na Mount Kenya cirĩ kingpin. The other biggest weakness ya mũndũ ũgwĩtwo Ruto harĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya na harĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ tũrauga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathi ndakoragwo na kĩndũ twĩtaga a steady reputation. Nĩ ũkũigua nĩ mũndũ ũkoretwo akĩrwo maũndũ maingĩ nĩ mũndũ nginya wĩna macira maingĩ mũno. Koguo yoka nĩ maũndũ ma integrity ti mũndũ ũngĩigĩrĩrwo metha-inĩ kana hihi andĩkwo sentence ĩmwe na rĩtwa integrity. Na nĩ kĩndũ gĩrekĩrire Kenya Kwanza mũno mageca ĩrĩ tigiti ĩyo tondũ rĩu nĩ kũrakĩoneka hi andũ erĩ ũrĩa ũroneka nĩ mwena wa Azimio nĩ andũ matarĩ na kĩndũ gĩtwĩtwo integrity na nĩ kũhũthĩka ĩrĩ narrative ya kwanate kũregania kana kweheria andũ harĩ Kenya Kwanza na hihi nginya kambia kũheo rĩtwa ĩgĩtagwo Unholy Alliance kuoneka ti alliance hii na andũ makoretwo nĩ andũ makoretwo na ũcuke. Koguo macio nĩo the biggest undoing kana consequences nene mũno ya William Ruto gũcagũra Rigathi wa Gachagua. Okay. Kaũndũ gaka nĩ kũgwetete no ngenda ũtaũri waku wa kĩwatho tondũ nĩ kwĩranĩirwo gĩtĩ kĩa Prime Minister mangĩkahotana na Prime Minister ngona ahetwo mawĩra ma ũrori coordination ya thirikari. Rigathi ndĩraigua nĩ wĩra kũheo kana nĩ kũheo wĩra nĩ ndĩraigua akĩrwo ũguo. Koguo kĩũria kĩrenda gũkũria nĩ gĩkĩ gĩtĩ gĩkĩ kĩa DP in the arrangement ĩrĩa ĩho thĩinĩ wa Kenya Kwanza nĩ gĩtĩ tũngiuga significant kana nĩ gĩtĩ kĩna hinya? O mbere no mũhaka tũmenye atĩ gĩtĩ kĩa DP to Kenya tu mabũrũri mothe nĩ gĩtĩ gĩtakoragwo na significant nene mũno. Ngũririkana one of the president wa America akĩra mũtumia wake Angela atĩ America in its own wisdom kana kĩhũthĩra ũgĩ wao nĩ maraheire gĩtĩ itaronekana itarĩ wĩra thutha wa gũkorwo arĩ gĩtĩ-inĩ kĩu mĩaka ĩrĩ. Gĩtĩ gĩa deputy president nĩguo andũ mahote gũgĩtaũkwo wega nĩ ta ũrĩa hihi cukuru gũkoragwo na principal na gũgakorwo na deputy principal. Rĩmwe na nĩ ũikaraga mũno ũtakũmenya function cia deputy principal na ũtakũmenya nginya kĩrĩa ekaga na hihi rĩmwe nginya kũmenyeka na akamenyekaga mũno hĩndĩ ĩrĩa principal atarĩ kuo. One, the simplest constitutional interpretation yake you are purely a principal assistant wa mũndũ ũgwĩtwo president. Kĩrĩa kĩna kĩo kĩa hinya which is a departure kuma gatiba karĩa twarĩ lako ka 1960 nginya 2010 nĩ atĩ they allow have what we call security of tenure atĩ mũndũ ũcio ndũngĩmũbuta. Koguo hiyo lalo ikarage hau arĩage mũcara ona wa mwĩra ũrĩa ũkũmwĩra no ikare hau nginya mĩaka ĩtano. Kagathoma ngathĩti kanyua cai ageta press kana hihi agakĩaria maũndũ merĩ matatũ. Koguo latigĩtie atĩ you are a sole decision. One, you cannot issue executive orders. Executive orders li atĩrĩ thaa ici president wa Uhuru wa Kenyatta no kĩrĩa heane executive order auge maguta mehere kuma ciringi 150 nginya ciringi 100 kana uge rĩu rĩ ndaheana nda create a new parastatal ĩkũrũgamĩrĩra hi a challenge irathiĩ na mbere ndũngĩheana executive order. Koguo no wetereire hau executive order ya cikũheanwo nĩ mũnene kana mawĩra marĩa ũkũheo nĩguo gerie kuma implement. Wakereri atĩ rĩkwarĩtio ũhoro wa gĩtĩ kĩrĩa Musalia Mudavadi araereirwo kĩretwo prime cabinet secretary. Kĩu langa hi agĩtuirwo CS acoke aheo executive order hi cikũringana na gĩtĩ ta kĩu. Na constitution arĩ tũtirĩ na gĩtĩ ta kĩu na nĩguo tũkora gĩtĩ ta kĩu no mwaka
to America to gwita constitution na muno muno twagire constitution tukirongoria article 255 tundo yugite ugiuka gucenjia structure executive na nigiti urareheta kiukia prime minister no muhaka uthiurie muingi na tugakiuria o aya mareganire na BBI tukiugaga BBI hi makiuga BBI roka go create opportunity na aria magi me supportaga maugaga ati no muhaka tuote ku accommodate kabira nyingi tundu siasa citu ni cithiaga kindu tuka ethnic mobilization na twi makabira 45 kono mwaka tukageria gutira mawatho maitu kuringana na uria bururi witu ukoragwo hala koguo andu moneka hi makiregana na uhoro ucio niguo maroneka makiucokia as a way of kugeria kuriwa andu politically tundu ite iria cie thiini wa executive league tuga executive ni rio riko ria wathanire Okay, reke tutithie ro ringire tugucoka tucokererie koguo na njira nguhi wakiri roiga gike ti kiundu kuona ati ona thirikari ni iri tore kugayano kuria koguo Mount Kenya haha tita ihetwo kindu gia gwitira ona mwaka ona tutikambe gucoka uria uhoro urathire la mbere ira ni tucoke kwi ngirimiti ya Kenya Kwanza iria deposit iro hari register munene wa ciama na no wega ndariria ati nguraria ka Azimio na Kenya Kwanza as currently constituted later girimitore later coalition toria NASA ya 2017 okay Azimio ni kiama ni kiolire kila structure kila governing council na kila ege ciothe so it's a full political party na kuringana na watho wa uria uramedirwo wa political parties irauga gikiama kiagirwo ku register mieri ila before githurano kiolire Azimio ya registerwo mweri kenda wa kana normal agreement stari cia agreement tere ya Kenya Kwanza ni 3 months kionire ma register last week Saturday hau uguo tudulio kwari mweri kenda 3 months hari ngirimitio ithu tuliwotete kumiona ri Musalia Mudavadi mena Moses Wetangula ni mahetwo kindu turauga 30% na magacoka makaheo political caveat ati niguo rehe ici 30 uheo 30% ya thirikari ukamba urehe kindu kiretwo 70% ya vote iria nginya arumiriri ao marauga haha ni kamutego turategirwo ni hinya muno gukinya hau tuuria ru 30% ni ehera gwatigara 70% tuge hi Ruto le ahota on the likely event ni ahota ni atigwa na 70 hi ni ahe Mudavadi kindu gwitwo 30 president niwe woyaga the bigger chunk in every arrangement president oyaga 50% koguo president ni oya 50% koguo Mount Kenya twatigwo na 20% no menye kigili arokire olakili arakoretwo aheo kindu koguo kiria twatigirwo Mount Kenya ni 20% gala gitikia angita Mount Kenya guciande ta bururi ta bururi ukinyarera gitigala gitikia kia DP tudola DP magayana na moya Uhuru na Ruto ri Ruto yake yari clear thini wa agreement ya Jubilee akaria 50% makaya thirikari 50% ino ito aria maraheirwo Kenya Kwanza no mwaka mamenye ati gutiraina kwirirwo ati onaheo Kenya onaheo DP kiria kihole kiria ke agreement lero irasainirwo 30 na Mudavadi tutigirwo 70 ona Ruto akihota gutiri hindi agio 35 ho hia koya 50 so what is left with Mount Kenya ni kindu 20% okay koguo no mwaka mundu wa Mount Kenya yoria tiriri urauma kuri hari orari na 50% ya thirikari ugathie hari 20% na gikoro uralegela kana kuona maundu ni mathukite mwena 50% ri yathie 20% koguo that must be a worrying factor hari andu a Mount Kenya okay haya ke guhede tweno rorege ya cabinet ya Optimum da kwira mena mugoda ore mareta na nyuki Great Oasis Gardens na nyuki gũkũ kia ukaniona 349 na no kirihe mbeca icio pole pole gũkũ ni kundu ngiguna kuma ika ithano ika iria ukwenda na toguo Optimum ni manaeka maundu maingi ni manathoreka Children Entertainment Center ireretagwo GMC na Fun Place gũkũ ni kundu ngiaka kamucii gaku ndira wake stress kundu kuria ungiuragira na Jumamothi na Optimum ni manatwara andu kwara na nyuki gukorwo makiona mugondo uyu reke njuke
na namba ya thimo ya Optiven oro ringi nigetha umaririe ndro twatige ndeka ciana kana tumike thaa ici kingi ndagika ta 10 uguo tukorwo twika draw ito ya keri iria turakorwo tukinengererio ni Kuza Jamii tukorwo tukineana ciringi ingĩ 300 na no turathi na mbere na kunyagania 50,000 jackpot ito ririkane cianda thaa 4 hari mundu umwe ureinukia 350,000 ndugugithia mpesa paybill number wikire 38 account nyandikira kioya kaundu kau kamwe kwenda gukuhatura ucoke wikire 95 shillings. Alright, namba ya thimo ya Optiven namba ĩno nĩ 0790300300. Githia ciothe ngonia 3 cia cabbage, ngonia 10 cia waru na gĩtũngũrũ kĩrĩa nĩ gĩakwa chap chap enda ũciona haha thĩ. Wa manoti ũmũthĩ no ihũrie stoko ũrarutire kũmbie na nĩguo kũmĩte. Niĩ ndĩratuire itua rĩa kũboresha maisha ndahotana Loto. Akenya no marathiĩ na mbere kwĩyaka na kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao na Loto. Ndũgatigwo na thutha, no ũtuĩke ũmwe wa makiri ma ahotani. O mũthenya kwĩna guaranteed ciringi 500,000 thĩinĩ wa daily draws na makĩria ma ciringi milioni 10 brand new Pro Box o kiumia na iheo ingĩ kĩondorita. Ndũthiĩ kwa M-Pesa wĩkĩre paybill number 77700 account name wĩkĩre kameme amount wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000. This message has been approved by the BCLB. Wambĩrĩirie cukuru ũyũ nĩguo ũkorwo wĩ cukuru wa mwanya itũũra-inĩ rĩrĩ nĩguo? Tondũ nĩ ndanogetio nĩ ũrĩa cukuru irutaga wĩra gũkũ. Ndendaga kũhe arutwo gĩthomo kĩega biũ. Gũtigĩrĩra arutwo akwa othe nĩo maratongoria gũkũ guothe. Ndũkĩyandĩkithie na Mwalimu Plus Learning Management System. Atĩ? Mwalimu Plus Learning Management System nĩ ũtungata mwerũ wa ICT mwega biũ na cukuru ciothe. Mwalimu Plus nĩ ĩratwarana na system ĩrĩa ĩho ya gĩthomo na ĩhotithagia arutani na aciari kũmenya ũrĩa arutwo marathiĩ na mbere kĩmathomo na oho kũmahe indo ciothe cia gũthoma. Oho cukuru weyandĩkithia na Mwalimu Plus nĩ maraheo tablet na softwares ũguo matigũtinda makĩgũra indo cia goro cia ICT. Mwalimu Plus gives your school, your student and parents an edge over others. Lucy, nasi umenawiri. Juzi nilikuwa customer wako wa kwanza. Sasa uko na shop kubwa, umefungua shop zingine. Na hata umenunua truck. Si maisha imekukalia poa nani? Ni kujaribu tu na kujipanga. Pia banki yangu inanisaidia ku get things done. Hata ndio yule mtu wangu wa Absa amekuja kunitembelea. Ebu aje akueleze. Ili kuachieve dreams zako, unahitaji banki inayokusaidia kujipanga na kugrow biashara yako. Fungua account ya Absa One Biashara, upate unsecured business loans hadi 10 million na pia advice ya kuendeleza biashara yako. SMS wezesha biashara kwa 22268 uanze safari yako ya kunawiri. Pamoja tunawiri na Absa. That's Africanacity. That's Absa. Terms and conditions apply. Absa Bank Kenya is regulated by the Central Bank of Kenya. Majina naitwa Faith Cheroti. Asante sana kwa Loto Foundation kwa umetuwezesha. Rest of today imepana sana na tumefurahia. Asante sana kwa Loto Foundation. Thank you so much. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Kameme kayo kamũingĩ gũtuĩkania kagũkũ kĩrigũ bogoini karafai gĩthieri gatunduguru gũkũ maroiga kameme kayo kamũingĩ nĩ ceceni maguta. Haya reke tũgĩũka kũrĩkĩrĩria mĩario itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrore mũngano wa Azimio ona ũmũthĩ no mũhaka magĩkorwo makĩgwetera ringwiti wao gaka nĩ kaũndũ gĩakorwo gagĩkĩka thaa 5 rũcinĩ rũrũ kũringana na ũrĩa gũgĩikaire unless kaũndũ gagĩcenjie maũndũ no magĩcenjie no thaa 5 nĩcio ciĩranĩirwo. Wakili reke tũrore options iria ciĩho cia Raila Odinga kũringana na ũrĩa rĩu Kenya Kwanza meka. Raila Odinga options ciake ingĩkorwo cirĩ irĩkũ in your view? Wa mbere no mũhaka tũmenye of course agũkorwo akiact within marĩtwa marĩa hihi matatũ aheirwo nĩ panel ĩrĩa tuga the eminent ĩrĩa arĩ na eminent persons kana andũ a kũheka gĩtĩo no nĩ kwani na mabishofu kwani na representative amwe a constituent party thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Azimio. No mwaka tũmenye harĩ factor iria twakoretwo twagweta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ iria agĩrwo kũrongoreria agĩthura mũnini wake cirĩ the Uhuru factor tondũ Azimio
iciarĩtwo kana yaciarirwo mweri kenda March 2018 harĩ ngeithiria cia President Uhuru wa Kenyatta na Raila Odinga, na tukiuga siasa ni interest ya gĩko ni interest ya build 2022. The Uhuru factor still remain tondũ akĩrĩ o thĩinĩ wa Azimio. Wakĩrĩ the Mount Kenya factor tondũ akĩrĩ o tũkugĩte 30% advantage purely because of our numbers. Na mũno rĩu tũtiĩ nginya na substantive candidate na okorwo nĩ strategy harĩ maũndũ macio tũgwetaga strategy na numbers na hi resources Mount Kenya menacio na strategy tukire nacio tukoretwo wathani-inĩ 15 ya Kenyatta, 10 ya Kibaki na 10 ya Uhuru. Koguo in terms of strategy Mount Kenya no ĩgũteithĩrĩrie mũno. Wakini otugaga the Raila factor ni ati constitutionally and politically niwe wina wĩigĩkihi wa gũkĩoya mũndũ ũrĩa arabatara. Na rĩu kwambia ira he factor akĩongereire yo tũrakiuga ũrĩa Kenya Kwanza mũndũ ũrĩa arakĩoire. One ya kugeria gũ compare strength cia mũndũ ũrĩa Ruto aroire na geria kũrora weakness cia mũndũ ũrĩa Ruto arakĩoire, na mũno arongoreria weakness kwa gũthi kũrĩgwo Mount Kenya. Nĩguo in the coming days makĩgeria gũ formulate political narrative tondũ nĩgũkũgweteire tũrĩ bureki twarĩkia gũcagũrĩrwo running mate tũkũnarrow down harĩ character cia running mate kana arĩa maracagũrirwo tũcoke rĩu tũhote kũ-paint kabeici na running mate iria mauria tũkwambia kũma-analyze na kũmoya rĩu marĩ pair. We ũroire ũyũ experience, integrity, what do you stand for, nĩkĩ ũrĩ weka, nĩ ũrĩ warũĩra bũrũri kĩ maũndũ macio mothe. Koguo rĩu tondũ ũrĩa hihi Rigathi arakĩoirwo nake nĩ akũgeria kũrora mena strategist ake na advisor ake makĩgeria rĩu gũkĩrora mũndũ makuoya hihi ũkũmachi ũyũ kana hihi ũgũkorwo arĩ contrary na weakness ya mũndũ ũgwĩtwo Rigathi mũno. Na mũno ngiuga weakness ĩrĩa nene nĩ weakness ya ndarĩ na steady integrity kana reputation. Koguo hihi Raila Odinga in his own wisdom yakweria kuona hihi mũndũ wĩna integrity njega, mũndũ hihi ũkoretwo na experience thĩinĩ wa ciatũ kũrĩka Gachagua nĩ mũndũ wa he's a first term MP. Koguo nĩ akũgeria oye mũndũ na Rigathi hihi ndakĩra kĩrĩa tuga national traction kana ti mũndũ hihi wĩkĩrĩtĩkĩte bũrũri mũgima hihi ti ta Mombatha. Ndangĩthi Mombatha hihi a pool crowd, ndangĩthi kũndũ ta Nyanza pool kana Western pool crowd. Koguo kĩrĩa Raila mũno akũgeria mũno nĩkũgeria gwĩka mũndũ ũngĩ pool wĩna national acceptance na hihi mũndũ wĩna steady integrity kana integrity njega, nĩguo macoka gũkũ Mount Kenya makĩ-paint alliance ĩno as an unholy alliance. Wageria kuona twamũthurĩra mũndũ mwega ũngĩhũra interest cianyu, mũndũ strong ũngĩmũrũĩrĩra na mũndũ nginya ũngĩthiĩ Gĩthumo Western na nginya Rift Valley arie na iguĩkwo na etĩkĩrĩke. Okay. Kalonzo nĩ tũrona increasing rĩtiwe tondũ na roiga nĩ gũgĩthiĩ maũndũ marĩa ekĩte maingĩra marĩa oigĩte marĩa moneka karĩmo mamũteithĩtie gĩtĩ, tondũ ũngĩambia kuga atĩ anga ndathurwo nĩ nga impeach ũyũ, ndathurwo ngambĩrĩria kambĩini mũthenya wa mbere no ũkorwo tiwe ũgwĩthurwo tũtikĩũĩ. Nĩ ũmũthĩ arathiĩ igoti-inĩ anga kweheria Wiper kuma kwa Azimio. Angĩehera kũngĩthiĩ atĩa ũkĩrora? No ririkane block yake nĩ ya bata mũno tondũ ikamba-inĩ Raila atũire ahetwo kura kuma mwaka wa 2013. Nĩ wega tumenye Kalonzo areheria thĩinĩ wa Azimio wa gĩtũmi kĩrĩkũ. One, he kĩndũ macainire kĩretwo deed of agreement kana agreement ĩrĩa nyitithanĩtie kana no tuge nĩ ngamu ĩrĩa nyitithanĩtie ciama ciothe 26 cia Azimio. Na agreement ĩyo yugĩte ndũngĩeheria Azimio 6 months before hĩndĩ ya mwacainire agreement ĩyo, no weheririe 3 months after gĩthurano kĩrĩa kĩnene. Koguo riga rĩkũringana na deed yo, the earliest Kalonzo angĩeheria thĩinĩ wa Azimio nĩ mweri November, mweri 11. Na rĩu kĩrĩa rathiĩ igoti nakĩo nĩ kuga atĩrĩrĩ, article 38 ya gatiba gaitũ ĩrauga atĩ ndĩna kĩhoti gũkorwo kĩama-inĩ kĩrĩa kĩrenda without undue influence, coercion kana duress itakwĩrwo nĩ mũndũ ũkorwo ndĩ haha. Koguo mbarĩra gũkorwo gatagatĩ igoti-inĩ. One, nĩ igoti rĩkũgeria kũrora atĩrĩrĩ nĩ exhausted mechanism ya Azimio gũthikĩrĩrio. Second, rĩrĩ deed ĩno ya Azimio rĩ
no ikorwo iri nene kuri hi kihoto giake gia gigatiba ujoke hari kiuria giaku kiawe kuyeheria hari Azimio bara ya the Lower Eastern na Mount Kenya iroko Kalonzo ena kira tureta substantive vote kana vote concrete kana ira cingiteithia Raila he estimated tuge 1.2 1.3 tondu iria rĩla cio magana kenda 2007 na ngahi akiongereire ngiri magana mana koguo hi ararehe 1.3 million vote na Mount Kenya mararehe kindu tureta thĩinĩ wa ũteti decisive note decisive votes decisive votes ni iria ciguteithĩrĩria Raila the deciding vote iria ni 1.2 agĩgĩa kana 1.3 ni otroga 25 to 20 to 30% iria agĩrwo gũkorwo nakio koguo nĩma we kwehera ni gukorwo ina risk nene muno to ni ũkũrika Raila koretwo akĩgĩa 44% tiga hindi no Kalonzo koretwo arĩ kuo hi akagĩa 46.5 koguo kweheria kwa Kalonzo no igutha hari Raila Odinga na ti ati ni benefit hari mundu gwitwo William Ruto to nake no agũkĩgĩa igutha tondu ona kura iria ciratigarĩte kana andũ arĩa marugaga matingĩkiria Kalonzo tondu arĩ Azimio erũgamia na ikamba riuge rĩrũgame na umwe wao nginya iria arariagie hi kuria coast kuria iria cietagwo cikamba cia bara na kuria ũguo Lower Eastern ahota guciaga na igũkorwo ihiga rĩnene muno na Raila kwa mundu wa Mount Kenya gũkorwo ina decisive vote koguo nĩ Raila ahote ku balance uria kwa mundu wa Mount Kenya uria ũrarehe decisive vote na ahote ku retain Kalonzo Musyoka uria wĩla kĩtureta substantive vote riu akĩmũretain atia hihi waki tondu uyu aroiga ndaga kuheo nĩ ngũthie na ningĩ tũroiga Raila agakuhe Mount Kenya gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ gĩkũra no mwaka tumenye Kalonzo nginya thigoti-inĩ nĩo tũgwĩtĩkĩra nĩ ehera Azimio tũkũrikala ni akoretwo akiuga nginya ndagathiĩ ĩrĩa twĩtaga interview koguo nĩ mũndũ utakoragwo arĩ undecided tucoke tumenye atirĩrĩ koratoro kala security ya Azimio thĩinĩ wa ya Kalonzo thĩinĩ wa Azimio nĩ mũndũ gwĩtwo President Uhuru wa Kenyatta nayo koratoro kana security ya Uhuru wa Kenyatta araigĩra thĩinĩ wa Azimio nĩ kura icio tweta decisive votes cia Mount Kenya koguo nĩ ingiuga muno Uhuru wa Kenyatta ni play a very big role ere Kalonzo na muikarie thia mwĩre atiri onoko nduraheo giti kia munini wa Raila na tureka ntundu wa maundu maya ni kurika ni gutwikaga hi niwe wa muhurire thimu akimwariria athi interview koguo tundu niwe muigithia kigila wa Kalonzo na hi kura cia Kalonzo ri Kalonzo ela araigithia kigila hari Azimio maita mere kura ciake icio tweta substantive vote na Uhuru wa Kenyatta ni kurikala ona aigirire Azimio tulia sailete girimiti na kiama kia Jubilee no igwete augete ati kiama kia Jubilee nikiugite ruo gatigirwo munini wake koguo ni aririo erwo riu ha uria kurathi tondu wa mathabu na toegitiri na onio awa protest iria nene tweleo leruto ri tungikoya gitini tukahota gusolve maundu macio aririo from there kolote kuritailwo na hi ahote kuheo a more substantive way tondu hari mundu othe arugama Kenya he outcome ithatu inya cigakorwo ciriho it's either the political oblivion kaburi gakuriganirika ukorwo wi relevant ukorwo wi kuga ati ukorwo wi la fata either or lose kala uteka la hi o will ko Kalonzo no mwake uri atiriri ni ndogame ndinyo ikie dekura la hi digalike tondu ola uria makahota no ate kurugame ikatha icigo kana ihinda ni rugo na ndeiguire umwe wa Raila wake makiuga ni matwarite ritwa na no mwaka tumenye timeline ino orio kugite ri Raila Odinga ongirora mohoro hi thainya atuike hi lia thire hi tuge to siasa strategy ugola lia thire kuona arwaru Kenyatta ri na wigwe hi muthenya mugima uga lia postpone ucoke o hindi urathi kugucia kamurigiti tha ithalo ole breaking news ni anengera na mundu ri na hi Kalonzo ahote kubayo halili ahorere nginya utuku wake horithagio ri ni akuhota commit timeline ya gutwara mundu wake reo no muthino we ndaire lafu ndangihota ku extenderwo date auge tuli ndeherire haha extenderwo date garehe munini wakwa riki koguo ni maundu maingi mo maguthie na mbere koguo ne urie kala hi athie nyoiki
agwe na ariganire kana athie na Azimio arehe substantive vote la hinda kaheo munini wa Raila na akorwo bata kana relevant na no ahote nginya gwibanga 2027 na 2032 tukinya wakiri thengio muno ndakena muno asante thengio nĩ thaa ithatũ reke tũke na draw immediately twarĩkia mohoro ma ithaa rĩrĩ of course tukorwo tũkĩneana mbeca iria twĩna mbeca nyingĩ mũno iria twenda gũkorwo tũkĩnengera ene kuma gwa Kuza Jamii. The M-Pesa pay bill number